makĩhoka Ngai ng'eni ona mbarathi ciao cia ita ngũkwĩhoka we Ngai wakwa wĩ mwĩhokeku wa kwĩhokwo amwe makĩhoka Ngai ng'eni ona mbarathi ciao cia ita ngũkwĩhoka we Ngai wakwa wĩ mwĩhokeku wa kwĩhokwo Ngai wakwa we no hithe nĩnjũĩ wega no hithe Ngai wakwa we no hithe nĩnjũĩ wega no hithe Ngai wakwa we no hithe nĩnjũĩ wega no hithe Ngai wakwa we no hithe nĩnjũĩ wega no hithe nĩwe itho rĩa mũrũmu tũmbaya iga wĩgo yakwa mwĩgithio mwega ũtakĩenyenya akwĩhokia othe acio nĩ ahithe nĩwe itho rĩa mũrũmu tũmbaya iga wĩgo yakwa mwĩgithio mwega ũtakĩenyenya akwĩhokia othe acio nĩ ahithe Ngai wakwa we no hithe nĩnjũĩ wega no hithe Ngai wakwa we no hithe nĩnjũĩ wega no hithe Ngai wakwa we no hithe nĩnjũĩ wega no hithe Ngai wakwa we no hithe nĩnjũĩ wega no hithe Mwĩroreri wa Gĩthaku TV karibu sana muthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya nguraro cia mũtũrĩre na torĩa tũmenyerete nĩ atĩ twĩkaga tabarĩra cia andũ rĩngĩ ũgakora rĩrĩa twarĩkia kũmĩka mũndũ ũcio arĩ o harĩa athirĩkanĩire no nĩ wega rĩu ningĩ gũkĩrehaga rũgano rwa mũndũ wagurarire mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake agĩcoka agĩtembea na Ngai kana agĩtwarana na Ngai Ngai akĩmwambararia from one glory to another na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ ũyũ twĩna global figure mũndũ ũyũ thĩ ng'ima wĩtagwo Henry Wanyoike ũrĩa ũteng'eraga na nĩnjũĩ andũ aingĩ mũno nĩ mamũĩ na gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Villa Park nĩ mũkawa wĩtagwo Villa Park wĩ haha handũ hetagwo Kabete constituency ũkĩambata na barabara ĩno bypass ĩragĩthondekwo na nĩ andũ ega na nĩ andũ magĩkoretwo makĩrugĩra andũ irio iria njĩtĩkĩrĩku na magakorwo mena swimming pool na kĩndũ gĩtagwo bouncing castles na athuri na atumia arĩa mendaga kũhurahurũka hanini mũndũ ũmwe wĩra akenda handũ kũhurũka atanakinya mũciĩ nĩ accommodate gũkũ wega na nĩ andũ magegania nĩ matũtugĩte no tugi wa magegania rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Wairimu na tũtanambĩrĩria tabarĩra nĩ wega gwĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa marĩa twĩkĩrire reke tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ wega nĩ gũtũrũĩrĩra mbara na gũtũhotanĩra thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũheana kanya kangĩ ga gũkorwo na tabarĩra ĩno mũthamaki ũrĩtwo nĩ tha Jehova ndahoya mwĩroreri wothe ũgũkorwo ũkĩrorera tabarĩra ĩno mũthamaki ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya na ũrĩa ũkuĩte ngoro ũrĩa ũraigua ta atũraga thĩ yake ika ũrĩa ũraigua ta atangĩthiĩ na mbere rĩngĩ agĩe na hinya mwerũ na arahũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega Ngai gĩkĩambanĩrĩria hamwe na ithuĩ ũtũrathime Ngai ona tũgĩthiĩ na mbere ona tũkĩrĩkĩrĩria twarana na ithuĩ roho mũtheru wa Ngai na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen mwĩroreri ngwĩraga nĩ wega kuga amen nĩ kuga so be it Dr. Ndakura nĩ atĩ twĩna mũndũ wĩtagwo Henry Wanyoike na nĩ mũteng'eri Mr. Henry Wanyoike Kimamũrũ kona Macharia wa Wairimu ndĩna thayũ ndakena gũkorwo ndĩ mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana wa Gĩthaku TV ngakena mũno nĩ gwĩcirio na njĩra ya mwanya nĩguo ndĩkĩte mũno na ngera Ngai nĩ thengio ona weroreri Gĩthaku TV ndĩramacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩheana ona gwĩtĩkĩra gũtũhe mahinda mao matũhe mahinda mau ũguo rĩ nĩ mangĩrutire mawĩra mangĩ no makauga atĩrĩrĩ nĩ mekwo nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ nĩ atĩ tũrarĩrĩria na nĩ atĩ tumĩte kũ twĩha na twerekeire kũ rĩu Mr. Wanyoike rĩ andũ makwo you are an icon thĩinĩ wa thĩ ti Kenya tu na and I feel honored gũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũka nĩgetha ũkorwo hamwe na niĩ na mwĩroreri wa Gĩthaku na character ĩmwe njũĩ yaku nĩ wega kwaga kũgana ĩrĩria yaku na nĩ ũgwĩtũra muoyo nĩ atĩ you are such a humble man na andũ aingĩ nĩ makũĩ ũguo rĩu ngwenda atĩrĩrĩ Mr. Wanyoike nĩgetha tũ-address mwĩroreri wega tũmwanjie harĩa gĩtina tũmwĩre Wanyoike no rĩu kũmbĩrĩria kũmwĩra Wanyoike no na aciarĩtwo kũ tũgĩthiĩ na mbere ũguo Okay, he mwĩroreri wa Gĩthaku TV Henry Wanyoike tondũ andũ aingĩ mamũĩ nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Gĩtarũ ward ya Gĩtarũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Kabete na thĩinĩ wa Kiambu County
na njero handå hetha gå gä cagi gä tagwo cauri yakwa ha gä tarå nä getha nä kå ndaciarirwo mä aka 46 mithiru na ningĩthi Kanjĩrũ primary school coka ngĩthi Kahuru high school rĩu kũrĩ kũndahĩrĩria gĩthoma ndarĩ na ũhoti wa maitho marĩ mega biũ na ngĩgĩthoma wega na ngĩrĩkia cukuru rĩu ndarĩkia cukuru guo maitho macokire kũgĩa na thĩna kuma ndarĩkia form 4 ndacoka maitho makĩũra ngĩikara mũciĩ warĩ ũndũ mũhũthũ kwĩtĩkĩra atĩ maitho nĩ mora tondũ kũndũ kũngĩ ndathire ngarigwo nĩkĩ gĩatũma kũhanĩke ũguo kũrĩ niĩ no ndarĩkia cukuru nafuta maitho macoka nĩ makĩũra na nĩ njĩra Ngai thengiũ tondũ maitho mũndũ arĩ na ihinda rĩmwe iritũ mũngĩ maitho mandaraguo Ngai witũ karĩ kũ hĩndĩ rũkĩhanĩka karigwo arĩ ũkĩnjiguĩra tha nĩkĩ nĩ ndakĩrĩkia cukuru na ma-challenge maingĩ ndakoretwo ndĩ thĩinĩ wamo no rĩu ngakĩrigwo nĩ hĩndĩ ndarĩ ngorwo rĩu ningĩ ngĩrũgamia na mũtũrĩre ũcenjie na ngĩkiuma hau ngĩgĩthiĩ ndarĩkia gũthiĩ thibitarĩ na gwakĩrema thibitarĩ nyingĩ na ndarĩkĩrio Hatukui hospital na kwarema nĩguo ndacokire through clinic ĩtagwo Vision kũrĩa Hatukui hospital ndĩrahotire gũtwarwo makĩndũgamĩra mũndũ wetagwo Petra na akĩndwara thibitarĩ cukuru ĩtagwo Machakos Technical Institute for the Blind kũrĩa Machakos na ngĩgĩkorwo kuo mĩaka 2 nĩkũrathire rĩu kũhana ta kwanjĩrio ũtũũro rĩngĩ atĩ ũrĩa ndĩramete kwandĩka na kwĩrora maitho makwa rĩ nĩ kũhũthĩra moko gwĩka maũndũ maingĩ na kũhũthĩra ũteithio wa andũ angĩ na njũria atĩrĩrĩ Mr. Wanyeki wahotire atĩa kũ-overcome rĩu nĩ wakorwo wĩ mwanake mwega ũraruta mawĩra na gũthoma wathoma wega ũgĩthakaga ũrĩa andũ mathakaga nginya me secondary na kĩ no rĩu nĩ wakinya atĩ harĩa ũrenda kwambĩrĩria live noma thĩinĩ wa cukuru rĩu wĩ mũtũrĩre-inĩ rĩu nĩ gũ-face the world maitho nĩ mora wahotire kũ-overcome atĩa reke njuge maitho marĩkia kũra ndahotire ndana mĩaka ta 3 ya kwamba gũtukanĩrwo na nĩ mĩaka ĩtarĩ mĩhũthũ tondũ nĩguo ndakorwo mahinda maingĩ ngĩonderera gũikara ndĩ wiki ngaigua ona andũ moka kũnjĩra makĩria twĩ hamwe ngarigwo maranjĩra twĩ hamwe atĩa nĩ ndatigwo ona marĩ gũtigwo ndĩ wiki na mathĩna makwa nĩ ndĩrĩ ihinda rĩmwe ritũ mũno na gũkorwo atĩ rĩu rĩngĩ ona nĩ ndikanagia my sister akiuga ndegũthoma nĩgetha ikarage hamwe naniĩ mamunera gũthiĩ kũhanga nĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩ ciagire ndĩkorwo na ihinda rĩmwe iritũ mũno mĩaka ĩyo 3 na ngĩgacoka kwĩtĩkĩra nginya kahinda kau ndathire kũndũ gwĩtagwo Machakos na ndathi Machakos ndahotire gũteithĩka mũno nĩ ũndũ wa gũkora andũ mahana ta niĩ na njuge ndarĩire ihinda rĩrĩa rĩega mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa bomb blast ya andũ arĩa mathũkĩtio maitho hĩndĩ ya bomb blast na still hĩndĩ njohĩra nyitũ no kũmaĩ mahiũ andũ maigona mwahoria matanohotwo gũthiĩ na mbere na kũmenyua rĩu ndakorire andũ acio othe kũu na makĩhota kũnyũmĩrĩria mũrangia na kũmenya atĩrĩ to nĩ wiki nĩ tondũ na tarĩ ũyũ nĩ wiki ndiona ta kũrĩ mũndũ ũngĩ thĩna wa maitho no niĩ tu wiki ndora maitho thĩinĩ wa Kenya yothe ona hakuhĩ thĩ yothe rĩu ndarĩte nginya ngate mwĩhoko ngĩrĩ na mwĩhoko no ũmwe wa ũtũũro ndarigwo na kwĩ mahinda ingĩkiuga atĩ ngĩra mwĩrore atĩ ndathiĩ ngaigua ndanoga ngarigwo atĩ bata wa gũtũũra thĩ nĩ ũrĩkũ na kwĩ mahinda ngĩendeyũranagia nĩ kwĩyũraga kana nĩ atĩa no rĩu ngĩcoka Ngai akĩhe hinya na ndatũrwo Machakos ndakenia mũno nĩ ũndũ wa gũtũra andũ acio na ngĩarwo na kũhona kũmenya atĩ ũguo to nĩ wiki na maũndũ marakorwo makĩruta cukuru ndakorwo maũndũ mega mũno mararuta arĩa mathomete na makeĩtĩkĩra rĩ ndakorwo magĩthondeka metha ĩno magatuma mafurana magatuma meci magatuma gũhũthĩra kompiuta ũcio nĩ watũmire na nduĩke challenge mũno ngĩigua ona nyekwa nĩ mareka othe rĩ ona no hote gwĩka maũndũ mothe na nĩho ndanjĩrire ũtũũro wakwa haha nĩ tarĩ yo turning point na njũria atĩrĩrĩ Mr. Wanyeki we nĩ wahota kuona mũtũrĩre rĩu na njĩra ĩngĩ ĩ mũciari ihinda rĩrĩa ndarĩ mũrwaru na nĩ mũciari wakwa nĩtũgucia nĩ warĩ mũrwaru makĩria tondũ no ũrĩrĩo mũciĩ wiki ndĩretwo nĩ mũciari ũmwe maĩ mama ndĩmũhete gĩtĩo mũno na my sister tondũ nĩ marũgamire na mahinda marĩa ndamabataraga mũno na njuge my mom arĩ na ihinda rĩmwe iritũ mũno nĩ tuge nĩte warĩ mũrwaru makĩria tondũ rĩo kanyona ũrĩa ndĩrathiĩ kana ũrĩa ndĩrathĩnĩka rĩ ũcio nĩ wamũthumbũra meciria mũno na mwamwethĩte akaruci nginya wĩiti mũno tondũ ndarĩ na ndahota gũconcentrate na ũrĩa areka rĩu nĩ ana ihinda rĩmwe iritũ biũ no mahinda marĩa nĩ ndahota kwĩtĩkĩra rĩ nĩ aiguire akena mũno nĩ ageria kũnjethera andũ moke twaranĩrie nao ngareherwo my cousins twaikaranagia nao kũu arata magoka twaikara nao kũu ũguo nĩgetha hote kwĩtĩkĩra rĩrĩa mahinda mayo nĩ ndetĩkĩra gũthiĩ nginya cukuru rĩ rĩu na ngũkorwo ndĩ wiki kũu tũtirĩ nake rĩ ũcio nĩ wamũkenirie mũno nĩ ona ta itekũhota gũikara ũrĩa thiĩ gĩkorwo kũndaiganĩra wega rĩ rĩu nake ngoro yake ĩkĩgĩa na thayũ my sister nake agĩcoka
ngicoka cukuru na ni ngikorwo na ningi tondu ni tindaga gwitikira ona my mom ni egukua na ni gutigwo ndina thina my sister no was nake gutigwo githoma githomeka riu ngiona undu mwega ni kwitikira hote kuona gwika tarora kiona mareka nigetha tona ni gukirugamia riu na hano nake my mom athoni tuketa twairukia tuketa twetikira undu no wahanika na ni watu wetikiria hote guthi na mbere tutokinyukia riu ri Mr. Wanyekere matuko maria turatura ri ni matuko mangi mena ugoti muno tondu ringi urakora mundu ekora na situation itayo ukanjiriria kwirirwo na gukuthie na guku ngathigwe mona vi ngatwara ndegwa ngayao naki na andu makaria story nyingi muno hindi yaku ri no igua kama maundu mageni marario ni andu kana reke njuge ona mahinda mau na nĩkĩo ngũciara na mawari mũtukanĩre yoka akerwo kana gũkũ ndaigwĩra ndagĩtarĩ thina na gũkũ maroka akerwo kana na gũkũ marakerwo gathire kĩũthia kahoerwo na gũkũ nituge nake mama mũnĩ mwĩtĩkia mũno arugamia na mũsimamo mwaka ndere athiaga kanitha wa Presbyterian na akĩrũgama na ũhoro ũcio akiuga ndikwĩra gũtukania mawĩtĩkio ti gũthũra ndĩrathũra ũguo nĩ mũndũ nĩekwĩra gũkahoera kũ mũciĩ mũndũ ũkakũnjerera na ũkatũkahoya twĩ hamwe no ndigũthiĩ gwĩka atĩa twana kũrata gũthiĩ na kũu rĩngĩ ngorwo nĩtumire wega-inĩ wa Ngai tũmaire ta mau wĩna ũhinyĩrĩrĩku wa maũndũ rĩ ĩyo rĩu ngoro yaku ĩ weak na meciria maku nĩ wiki rĩ nĩ raithi mũno gũtuĩka karĩnda wĩ gatahwo rĩu nĩ athire akiuga atĩrĩ tũgũrime-inĩ na gũkũ kũrĩa tũgũthibitarĩ kũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ ta Kikuyu Hospital na Kenyatta kũu nĩkuo ndarũmĩrĩire thibitarĩ akiuga gũthiĩ thibitarĩ Kenyatta na kwarema hau rĩ atigire marumu mangĩ Ngai nginya eke kwenda gwake o nĩ tuge kũrĩ mahinda mau gũkerwo Wanyoike na ngarumanire kũrĩa family ciake maruma nĩ ta kĩrumi anyitĩtwo nĩkĩo rĩu nĩ kwarĩ maũndũ maingĩ mĩario mĩingĩ yatũmona nĩ ikaigua nĩ ĩrathũkia ngoro na meciria no rĩu njuga no wega tondũ nake Ngai mamu witũ nĩ mwĩtĩkia nĩ moka tũkahoya nao na Ngai kena tondũ rũrothe wa mahoya mau njuga nĩ marutire wĩra tondũ no gũndahotire kwĩna mũthũngũ akĩnyenda mũno ũcio wĩtagwo Petra wa kuma Germany na no atire gũbanga ũrĩa kũhota gũthiĩ Machakos na mũtumia ũkwĩtagwo Regina na makĩndeithia mũno gũthiĩ rehabilitation Machakos nĩ ũndũ wa kĩrĩtwo mobility and orientation na maũndũ mangĩ gũkorwo ndĩ mũndũ independent ũguo nĩ mateithia nginya my mom kũrĩha fees ya kũrũndava makwa nĩo mandĩhagĩra thukuru ũrĩa atire gũthoma kũrĩa technical na ngĩrĩkĩria wega na rĩu ndĩ kũu technical ndathiĩ kwa andũ maũndũ marĩa meka nĩ ndathiĩ kũu ndarĩ nĩndecirĩtie gũtunda tumaire matanora na nĩ kũrĩ nĩ ciatuma ngĩthiĩ ngĩkora kwena warituha mũno wa maitho ngĩcoka ngĩkora ngĩkĩra knitting rĩu mabura nĩ njũĩ gũtuma wega biũ ona ine pate nĩ ngwĩkĩra ona matekũnũgũ gũtirĩ ũrĩa itangĩka rĩu ningĩ ndĩ kũnũgũ ndamenye atĩrĩ ona matateng'e mena mawathe rĩ nĩ makoragwo sport-inĩ na rĩrĩa ndathire ngĩkora me sport-inĩ rĩ nĩho ndathire ngĩkiuga ona no hote kũingĩ tondũ rĩrĩa primary na secondary rĩ nĩ ndakĩrĩ mũhanyũki uguo ndotire kuhanyuka ni tondu wa disability yagi ona gutuika riu thikũ ici ndĩraiguire gũtirĩ mũndũ ũrerwo ena wathe agerwo disability matiretwo disabled maretwo able in other ways nĩguo ithuĩ tũkorwo tũrĩ andũ able na mwena ũngĩ tondũ ndare we ũrĩa ũrĩ ũngĩ ona ũtarata ũguo kũhanyũkaga rĩ niĩ ndingĩhota kuoya mabiũ ndũngĩhota na nĩ maũndũ marĩa mangĩ mũndũ ũngĩ araruta rĩ ndingĩhota ũrĩa tuĩkĩte nĩ iheo tũhetwo tofauti ũgakorwo wĩna wathe witũ ũrĩa wĩkĩte rĩ nĩ wathe ũronekana no mahinda marĩa tũraikara rĩ ũrakora andũ mena mawathe maingĩ kũrĩ matũra nĩ ũndũ wa hinya wa ndawa matũragia ndawa kĩ mĩhuko no niĩ tauni ndawa ndihũthagĩra ũguo ndindaga kĩ ndĩ mũndũ ũraimagara kawaida ndĩ na ũndũ ndĩ naguo ũguo ngoiga atĩ ngĩra Ngai thengiũ tondũ niĩ ti handũ haratura rĩ na kũrĩ mũndũ ũngĩ nake angĩaga kũnyua icio ndawa nĩ kwahĩtana nĩ harĩa wathe witũ nĩ ũronekana mũno nĩ rĩngĩ na rũthanju rĩngĩ arigũnĩrwo wake kana mũndũ ũngĩ ona mũndũ wĩna ka-wheelchair no rĩu andũ aingĩ mĩingĩ ya andũ aingĩ ti mĩega ũrĩa gũkĩrwo no kĩra Ngai thengiũ tondũ atĩ hana ũũ no njĩra Ngai ũrĩa njigua njiganĩire njĩra andũ rĩu mũhoere hote kũhotana ũrĩa ti maitho mũhoere hote nĩ gũthiĩ maũndũ marĩa ndĩreka rĩ andũ magĩhote gwĩka wega ũguo mũndũ nĩaiguĩraga rĩu mũndũ nĩ ũiguagĩra tha rĩngĩ rĩu no ũgĩkora na kũngĩruta mawĩra rĩ nĩ ũhoro wa kũigũra atĩ ndatigire rĩrĩa ndathiĩ ngĩona andũ no mareka kũrĩa rĩ rĩu ndathiĩ nĩ ngiuga rũu nani onokorwo ndiũta kũrũmĩrĩra makinya ma mũndũ ũngĩ ta we rĩngĩ nĩ ũkũhota kũhiũha no njuga angĩkorwo hau gũkinya no gũkinya onani
guthio kahora na pace yakwa na finally no gukinya hau haibo maru marakubangite gwikari no gukirego ni gumeka no ritu no wene ukotarekana na igito nake no reka ni magara yaku ni mekugo no ni no ko ni gukuihinda ri no fa no jira kai henya wa kate wa kwati na ko kotana besta wanaike rekani tuigire riri thiine wa haria rino wathi kuria technical Machakos na ne wajiriria no join real sports no waje gutenya reke twanjie riu hau ndikora Machakos de primary kaje primary school na Kahuhuru high school ri ndari mutengeri muno wandana ko hotanete heo nyingi cia school trophy certificate ona ukoro hakwithite national levels na uria da maitho mori ndatu ritandi mai tia ndugu wa Victoria niguona no nyere ukoro hana tao ndio radana magi tukima celebrate wega moka na kuje magakome weo celebrate ugiona no nyere ukoro hana tao na nituge maitha marathire ndari Machakos ndathire ndikora ru maratengera orko ndari gore gutengera ugira moko makomeire manyike muno ni kugwa ukagwa na ngoke wega wa yikyo na gwa oine kwigwa tamaithio ngome irore kamera na kuria mbere one ugo ru no na moko mokioreire mai ni nyike no ru ri ire mai cine jwa no ni ndikana ya kuranyumite ndakuite icio iyo mai cidahuti ugu ndi kana kuranyumite to ni ore rutakoto ri ruhuthu ni wega wina kamaki ka kurikana wa huthio kamera atiri giki ni ndagwite kana gwathiite undu na ucio no keraga itheke ko ndatoborie haha ona kungino gutobora riu ndagikura siku ndathire gikio ni gutengera mundu ate ore mundu atengera mundu nyititwo guoko mwaitengera nake na ngagikira mutundu ndahotire gukigia no ndu utumangie na andu mekundeithia twatengera hedi na principal ucinio katugатengera gacoka gikuwa na student ndu school yari dukanu yari integrated ati kuri marona na kuri matarona nigetha magatuteithia ni mahota gutengera nani na nitikana ndi kuma Machakos ndatengera ria mbere he ihenya ritagwo Olympic Dayland na ndathire kilomita 3 na nituge ndathire na ngigea no hotani toro kilomita 3 ndahotanire ni ndari wa mbere kuhota t-shirt na certificate ucio no wani motivate muno ndaco ona ngindeyo kamucie ndoni andu kiheo kiu na ndoni mugugu ucio wandihagira cukuru na Regina na cia na my mom na my sister na arata ni makene muno kuona atiriri hekire-ini kana kio kingi na ni bidii yakwa riu mwaka ucio twarumire wa 2000 kitengera ihenya riu na hotana tucoka tukuma tugithirie National Stadium na kutwathi nitwathina tugi koroni twa nida qualify na gutengera guthii Sydney na ngituka ni umwe wale mako magikurumuganira bũrũri wa Australia kura bũrũri wa Australia Sydney Paralympics kiti ya Olympics na ngithie na ngigethie kuna ngikora ni gutengera na ngihotana na nginyukia dhahabu ya mbere kumere turite nginya miaka nginya mundu from Sydney na kuma Sydney nginya umuthi dhahabu turite na muruta wa Henry Wanyoike na ngakena muno to ndahotire kuhotana na ngibunja record cia thi kuma ndatengera mita 5,000 5 kilometers kana 5,000 meters kuma ngicoka ngianjia gutengeraga 10,000 meters na ngigea no hotani kuma ngiingira ningi half marathon gutengera marathon na ngigea no hotani kuma ningi ngiingira ora full marathon na ngakora no hotani riu ndeke no turandiria nawe ni nyite record ithatu cia thi na ngakenia ndu arakara tuona tengera na mana nyitirira riu ura turatengera nake tagwo Okihumba na tukatengera nake kwa ihinda na ngakena tondu mahea mahinda mao makanyitira wega biu na ndatengera na ndungio ndina kina ma fresh sesi ya tene uduragwo wega muno takana ndikona ngitengera na cia makoma kome mahoreru na ngitengera na uwo kirafu-ini kona kirafu tutengera na kiyo guku gwito gitaro gitagwo Kikuru Athletic Club na gikoto kiuteithio muno hari ni mwega kuri ni njuri atiriri ni techniques iriko ihotheka kuri mundu kana ugichuzi mundu uritengera nake no kamutrust ati wathie nake kiraro ni ugatobora na ndi akoragwo na ihenya tariria wina ri nituge andu ago ngitengera nao ni mundu ukuna kwiheana gwake ukora mundu ucio ni aramenya ati ihenya ri tiri yakwa ni ria mundu ni ndari guteithiriria na nituge andeithiririo guo ngathi tugagithie tu agake
mura guthiaga no kana ngumutaria kamura atiriri guthiaga guikaraga maundu mothe ni mutuika tukianagiria ni muno tukiana hekaru gitu kumagira okani ekunyita muno nani nyita muno nethera turatengera ri moko maitu mena rethi imwe na tutabuthi na rethi imwe then ingi kuma hau ni mudura ati mudura trust atira muratengera ri musunira mu trust na mu trust ri ni kuga ati nduri no guo gitengera mundu amenya ati ni gukorwa gikwira to few meters turathi right kan turathi left ko tuhigahige tuwe mai ma kunyua mundu arorata ndumuru mothe ni mo wira wa Ngai arutaga wira wa ngoro muno nigetha mundu akurify ri tondu to trust tu to niyo ngejo ya tuthie unengere ka uginyite ri ne bidi ngihota gutengera ore utengera you are a trained soldier in that right niguo umenyaga ati uyu niwe mundu uria uratengera kana uthura kuma kuri atengeri okay dia tu gutengera ni tuko twina miaka mingi ni guthii kwera mundu akegurio na mwathi nake ri ni ukura mundu ucio interest iri nayo to nginya no nginya kona interest na watengera nake kilomita nyinyi ri tora no gufundithio ndafundithirio na no nginya ndimafundithie kamura guthiaga o na wona interest ya mundu ri ni kwa mundu no tutwara nayo na hetia hanini ri ni mundu wirinde gucenjia na wona ndahetia hanini ni ekota kunyumiriria riu kuruta ucio riu ria tuthi nake nituthie kamura turere kana taimu ino tundi tukura kana tukugeria kuria turatrain ni kumenya mundu ucio nata gukinya taimu iro renda mucio nona ni mundu mungata gutengera nake kilomita 20 kilomita 42 riu ni kumata ni ukamenya atiri uno atengere short distance uno atengera mahenya maraihu ndabatara guide ri nigetha wakiremero henoki to ni kwagiririo guo riu ko gitwini wina andu anginya mundu ngi study by ati uno wangiria remero kugatagateinde ni ukineo kana werere na uthie no gene andu mena interest na andu maramenya atiri tuteithirie mundu tungie na hotani niguo ariu mahano mwarimu uria thomithagia ciana agathomithia wega ciruta kuria thi igathi gathoma gatuika president niguo tugie ni atiriri mundu uyu ri tuikare ho guide wa tondu ni hari concern niguo mundu uyu ni watuika ni atuika perfect view niguo ni mwatengera nake ni mwahotana iheo na ki weri nake maguru make ri ni matuika trained ndio no release mundu athia gatengera riu mutengeri mwena uyu ungi tondu ni agituika trained ndana kona tengeri mahano uguo na akora mundu to ni iguru no ni atuikia na thangio na kenyaga na expose yo ri ni ekota guko ni mandiko ni ta mwana mawira twajithie nake ugu mugo tera na jeshi guko mundu ucio ni atako guthio na gutengera kivi yake na wako mundu ucio ni atengera akahotana ona wiki ni to ndehi mura ararore ugu ni ekota na gutengera makiria wiki mundu wiki no atagutengera makiria na riu no ri urira mutengeri tuga kera gutengera mwe hamwe muthi kuraihu ri mugutengera mwe gurufu no mukira gutengera haraka guthi wiki ria wiki ni atengera makiria na njuge ati mundu ria amenya rumanya ni ugi atengera wiki ikio gatugatengera nake riu ni gwakwa utimugiriria guthi gutengera agira gutengera wiki asa uguo mundu ni okaga giciria hihi ni wanikia arateithia tugakorwo teithio no agia mundu na ni ingi mukithira magakorwo ni mathite na makena hotani manyenye maria meguthina kuja mariki reke ngurio no korwo ndu ucio ndu wa kuhapenira no ni uria arata muria kariba the same kariba na ringi man hapenirwo ni undu tocio maybe we ndu wa kuhapenira kwi mundu hihi ile mutiaragia ni twaragia kwi mundu hihi wanaigua atengerire na mundu akiona mundu ucio ni a win ngoro ndikana ni a win indo nyingi muno mundu ucio akaigua akamurira kana akamwihitha nigetha mundu ucio age hinya wa gutengera ni tondu wa hihi ngoro yake tinde undu ucio ni undu wana hanire ndano na atengeri twina wa mwe tukorwo twinao wakorwo na to Kenya nginya na kure ingi na nja wakorwo ringi mundu mura matengera nake ni ehe mihango ingi ndu wakorwo mundu atigwa gicafe wiki wakorwo mundu atigwa rwage caria mundu ungi wa guthi nake wakorwo ringi program training yake ni yacoka thi no ru ndeka mucenethia mundu agacoka kigena rio na jundi tugeria muno niguo tutugiteria na my friend Paul uko tuona mundu ucio twakicaria mundu tungimunengera ugeria uyu na ni agutengera ni guteithiriria na ndenyonete atengere cingio bakora mundu ucio ni ore twamunengera ri ni mekota kwerewana ora ni tukota tukerewana nake na mwisho agakora ni mali na mali no hotani that's good ihenya riria watengera muno ukaigwa nginya nayo ikarite thiri ukaigwa ni mande wanyu ike na ni hari gitumi kia Ngai agutuma ngoro ria ndiri watengerike ko nituge kwimanya marada mbiri na mutahinya udatengete Sydney
Tuhenyeria signature kana twiko introduction kiharo ni undu wari undu tarwi na thoni to maita marama twika introduction wakoro kaigwa makigwa tandu raki maragwa gandiririo wega no ni to ni hindi ya perere no wakora guti matire kira commentator da no horo wakwa muno ito mogo tio anyo ike kuma Kenya guti unduki no mwega no maunu ku watch muno muru iko imete Kenya ni kuko ya tengeri o ataweka maundu areka musuru gugo wathire riu ni ginya kudatengerire ginya ndo thethini makigoma makiwa ehe mundu ucio ri athie karoka ni ahuthirite ndawa wega agathimwo ingi na kana ni arona agicoka miri yakwa ni akwire thiku ithia twigikaheanwo na nigetha ituke ni nda ucio nigetha tumi celebrate riu ni ndirathire testimony nyingi muno nigetha andu athungu maiganire tondu mairio mundu kurima ndekumenyekanaga oimoro uguo na kundu ikaine na nio kana atuhota ni abunja rekodi na riu ucio no amaticire muno riu ni rimwe ko keneire muno nimenya maki maikida na tengera marathon cigatika kwa riu yari mitagirira ndo na tengera marathon thini wa wiki imwe yakoro wiki ndabunja rekodi no ikida abunja rekodi na ihenya riu kukagira ndani ngabunja rekodi gathire ingi ona kindu last year but one henya 2019 ndikete ni akakerete gutengera marathon na ndiracoka na wega muno gitengenya ri Zurich na tugitengera wega na tukigia no hotani kuma githitari same year na gigia no hotani ndatie ndatengenya ndatengete Germany yo the same year we at come back na ndi njega muto ni ndirehariria riri ika qualification cia Tokyo of which medal miss ya thindi kugera mahenya ma marathon yani cia Olympics no medal ya marathon no isigidina cia medal cia no ndi world champion wa marathon yo no ndi hotani thini wa Olympics nature wa Olympics nikio ndira tugerie muntu na Paul na the team ni support muno ni aturekana tukamake ngioka gwikiria kiu kingiri Kenya benjariria mwiroreri wa Githaku TV no wakeigua mundu gwitwo Henry Wanyoike ndahoyaga mailo mahinguke riu akuhoyaga we umuhoere ahotane na ndirigete kuigua undu wa magegania uguo thank God no wakeigua ati ihenya riria atengerire ria mbere akihotana aheirwo t-shirt na certificate na agikena muno and from that level riu no Wanyoike uria uyo thi ngima ni wega mwiroreri ngikumenyithia ati guku turi gwitagwo mukabitagwo Pira Park na ni mukawa wina kindu gwitagwo swimming pool andu mena bouncing castle na ni kundu kwega nginya gwa guka kuhuruka ni kundu guthaka na kundu kwega muno makiria na toria ndakwira ni ati atumia na athuri aria mendaga kwamba kuhuruka hanini mundu mawira ni ndwa minoga ya muthenya ni accommodated guku na witikire gu subscribe thini wa platform yo ya Githaku TV na Ngai ni gukurathima Mr. Wanyoike urauga ore harire tondu ihenya ria Tokyo niguo ndirenda tutana kinya mundu ni gwetha hau atindirire muno ri na turi na wadi si haha tondu ngigwetha ndirakuonete ngatheti-ini urari ngatheti-ini I think the last week this week it was on Monday wari ngatheti-ini na hau no ndagia na interesting giwa no nginya ngucarie tutano kamahenya ni ma Tokyo na twari horo indo ici ri ndirenda uira mwiroreri atiriri ukoretwo gikate in the society ku make sure ati kwena kiheo giaku nigira ciarana tondu kwina mahenya tuiguaga marathon ma Wanyoike guthiaga atia nituigua nducokanagiriria andu mugatengera uria wikite thini wa mwaka wa 2004 ri ndahotana kura buru wa Athens medal igiri na ngibunja record ndakotwo na andu ingi maroka kunjure Wanyoike ndira tuteithiririe kiki ndungiona na nataka tugicikara ndi tugicira tukiona atiri hara kuma tiriga ri ndi Wanyoike ri tike tucokanirire tu register nyamu itagwo Henry Wanyoike Foundation na Henry Wanyoike Foundation ikionekana 2005 na kuma hirio ni tuge support maundu ma githomo na maundu ma sport na horo wa environment na maundu ma disability maundu tuge support muno riu ni tohoro wa ku give back the community the community ni ko thini wa ni ngurire gicagi ta gucauri yako ra gwirire na ni njuma thina maiki na mutu magenda twagere kahinda ka twakuraga na ni thia na retono muthi no thia gucera gaicagi cigano no guku gwitu na buri witu ri ngona andu ingi ni marathĩnĩka na ngiuga atĩrĩrĩ o kaũteithio karĩa kanini ingĩhota ti mũndũ ũngĩhota gũteithia na o kaũndũ karĩa tũngĩhota gũteithia kanene ingĩ nagera Ngai tondũ kũrĩ
maundu mahotekekete ri ni ndu wa hinya wa Ngai na aratari riu ni ho twanjire horo wa gusupport to horo wa mathako nitubange hinya ritagwo Hope for the Future and moga wangiye tukarekera Rans Boys ni rikito miaka 13 tiga ni murimu ukite wa covid ni tuko tukiriko mwaka kana hinya rikori kiguciria ndu othe ndu anyinya ndu akuru tontoya toni na togure ginya mabaseda tutugeria gukiria ni he turageria gukiria toni jutu ni he nyingi muno guku itige gukoma riu ningi ndugi ni tuko tugeteithia ko ni tuhoro wa school na gitu na school na Sunday school to ni ndagure mugunda ndaima Athens na ndi gisa protiri neighbor wa gicaki ndaciareirwo ndakene muno yonekana na tukimeheta family community cia naigo magire hau na community mera kumihugire mena function cia itura riu ri no moka makahuthira ku uguo ndumagia micemanio no mekuhuthira ku hatari marihi uguo yo ni school tuko twina kwa miaka makiria kenda tuko tugiteria kinya ciana guthoma kinya university na arata itu na secondary school na ni ko tugithio na maskulu ka motivation ni rite makia maskulu magana wika motivation goku Kenya na nja wa bururi to ni jua gagio ako no te kuhita mwana omo agatuika mundu thini wa bururi witu ri rucio ni gukenagia muno thini wa community no tukoete bonero mena tatu kuma head ka isi walking aids these devices ya kuhuthira bone walking stick udruso tuko twegekani horo wa kuhanda miti tumahana na masukuru na nituge thini wa program ni ko tweja motone tuharite miti ngiri nyingi muno masukuru ini na nituresi yao na brand ile no tuthio na mbere kumihanda to tukena ria tukure dengere kuna environment jega kimuni atengeraga wega na ningire miti okana ikurehe mbura andu maria mahune uguo na kiru kiu ni kiega uguo mena miti ni ko twari kioneki kinene muno thini wa foundation undu mano mara tuko tutugika ona kwaria ndro mena mawathe to ni kugerere group ho ya gitaro ne ya guku muthure ya ndose mena mawathe ni getha turore kutugia gucokanira hamwe twirane tugikurania tena tugiteithika atia to no nyende ndose no mateithike na njira nene kana tuteithanie twi hamwe to ruria mwere ngithiuwe na ne njwe ringi matiuwe tucokanagira tugakurania na ngoria mundu wa Ngai ri ndego mundu mara mothe reka thini wa society input ya thirikari ri tondu kuringana na ni ri ndego tothia go present for mugima thiciana nja niguo maundu maria weka input ya thirikari tebe turi magana mahanya mara makoni thirikari ta Olympics manya to champion hidden program ne thirikari no hidden weki saragia rata magakurugamirira na makurugamira gathio gatengera tau he campaign to na Star Chartered na ne yale ukoro wa gucaria bia ni getha ciana ci operations ya maitho na ciana makiria ngirigana na itene cio kire ko maitho free operation guthinjwo matare cingino marareta Kikuyu Hospital Asabatia skuru ni diftari nyingi ya koragwo tuhu na tweka hinya miaka mingi muno no tengete na kabuni ta Safaricom makabuni maingi tuko twina ma tugitengera nao uguo na riu tohoro wa mititora na dumita Coopers Brand Kenya na nituko tuna partners ngiru marumo mothe wakwa kinya kwina those part on individual ta ku kikundu mare gikina jirani ne muno yakora kwina andu ingi na mena biashara guku na ngiogo individual na makani support na jirani ne muno kimoro mamaiki mahotekekete tinya wakwa David ni ringina no guteithiriria no gakora hena ndo akimoka meka atia matuteithiriria twari horo wa iheo ici ciha metha igo ni haha hena awadi igire woka nacio hadi na iheo igire hena imwe ya Germany eretwa Paralympic Media Award Germany Paralympic Media Award kio kidahe to rasti ukuri okurutu hedi ya COVID 2020 hedi nduma aria mena kuma masaria thiini wa thi kiri kihe special muno to mari kia kuhe andu ao ri ni moigi ni manotite he mundu ko twagikaga muno thiini wa kurinite na ndathie na mafuri mangi no thia gwika motivation icio no horo wa to give back to the community na thiini wa mwana ndagutema ngoro to tugika through the Henonyike Foundation ri makiwa ni mekundi recognize ni ndo wa effort ya wira ucio na niho kiheo giki kia German Media Paralympic Award yokire na ngiheo 2020 riterigirire na ngikena muno tondu ya he ni virtual no Nigeria turi kuriage no ndethiri kuheno wega officially kura buru wa Germany riu ningi theci ya weekend ni rathirire ndira invite kura Naivasha ndiro ni gatheti-ini Naivasha na kudrathi ndirakora tu category ya he na guri ndirekwa ndi mwara maraheo kiho kia the most resilient
athlete uko twagika wega utakuwa ngoro na utorukirwo mundu kindu resilient ni mundu ukoretwo ategukua ngoro ni akamingi na ni ndigikenire muno ni kuna ati kwendwa akimarathi maka identify yani makahota ku notice atwanye ikenya kwa twena kaundu unique ndu cio ni tutumite ndu cio ni ono atumire kina motivation nene muno na ngegwe gote na urio ndireka ri ngiye ndu gwikira bidii na mbere gwika wega ino hoti wakwa munyinyi ri ngote ari gota gukinyira to ndikita guteithia mundu wothe na niona ni gwikuru kungidathio na ndirabatara guteithio riu ngakiuga atiri andu manyitanirira mathia kuraihu muno ngoria Mr. Wanyoike kwena gesiria ni kuri position iheanagwo ni thirikari cia people with disability ma present ni kuri position cia maheanaga either county assembly or in the national assembly ni kuri mundu wana ko approach akwira haha we have this road na ni tukuwi you are a global figure na no kona impact reke njoki ngatho tondu hindu ingire twagina katiba njeru ni the last election that njokagia ngatho muno kwi the first governor wa Kiambu Mr. William Kabogo tondu ahotire ku recognize wira ndana ruta na ngiheo chance ya through kiama kia Jubilee go support the kuheo kurugamira mena mathini wa Kiambu county na ni wira ndarutire na ngoro imwe na maundu maingi magicenjia thini wa Kiambu ni kuri matho maingi mahetukire hindi iyo na muthi no marateithia andu aitu na ngakena muno tondu wira ucio ndarutire na njira ya ira ndehokeirwo na ndingi ni magicokia guteithika na kwandikwa andu aingi mawira hindi iyo guthondeka ogo ni miako gakwega undu mundu ena wathe akota kuingira ukena matho mangi maingi andu mekumena matho makakoma rugamire maofici-ini kundu kuingi undu ucio ni wangenirie muno riu ni tuge ucio ndu mwingiuga ati thirikari ya Kenya ni yahotire kugerera the county government ya Kiambu ukorwo ndugamiriire na ningi no ngoretwo ndi ambassador wa organizing ni private ndungi wa thirikari ndugamiriire rucingi ni organization ndugamiriire oguo ta taguo ndari na Standard Chartered ta ambassador wa Singles Believing niko to ndi ambassador wa kambuni tagwo Deep Heat ni akamingi to hena first aid masukuru-ini niko to ndi ambassador wa organization tagwo Christian Bride Mission ya hagira sukuru Machakos na gitagwo Right for the World ya Australia niko to ndi ambassador wa kambuni tagwo Vita Biotics makoma nido wa supplements na tau just the other day ngire board ni ya Kenya Diabetic Association of Kenya nido wa gute on nido wa udukone sport na utedo cio arwaru makomarwate sukari nido wa exercises nido cio ndi maundu maingi maria gwetu mamwegika na uko ni ta ambassador wa Coopers Brand Kenya nido wa maira mutu ta environment makuhanda miti riu ndi tu maundu maria maingi ndane hokerwo na ningiona ukorwo ndi na ndi umwe wa the founder members ya Wanyoike Foundation na maundu maria mamwe tuko tugika maria na ndi hokeirwo na ningi no ngoretwo ndi ndiro tau maundu maria ndi wa no wafu wa Kenya no ni recognize through the first president wa Kenya nge award etagwo OGW Honor of Grand Warrior gicoka ngeheo head of state commendation na Honor of Golden Heart na ningi ri maundu maria ndana heo ku bururi-ini na heo the UN Personality of the Year ngaheo International Inspiration Award thite kinya kirima makore Mount Kenya na Mount Kilimanjaro tukahamba nginya irima kuguo riu no koretwo icio ni heimwe ya nyingi ndana korwo ngiheo ona kuingira mabuku-ini ta Guinness Book of Records you are already there ya ndana kia mabuku-ini mau riu ni tumaru tuingi tatu ni muhotete gukorwo njikite those such recognitions ni ikoretwo iria cia bata muno na akaigua ngenete muno tondu riu ningiona konginya na nyandikite ibuku ritagwo Wanyoike Victory Despite Blindness ri ma bookshop ni maingi na rigatranslate na German na Dutch icoka rigakorwo rina cartoon book ya Chinese na mo Japanese wow mwiroreri ucio etagwo Henry Wanyoike na utarathie na mbere Mr. Wanyoike no ne ndirarikana hindi wacaragia giti kia MCA tatu he scenario karugano nituge Wanyoike ni mundu witikitie muno na 2017 ndirige twana igwe onokono ndanominate twirege kengerie
kumira gwetha gititando twari yake na ngibira na nikena mune ndo awodi eno wodi tira gitaro tondu matiandekirie tondu gikonda hotete kuri ndahetwo kura nyingi muno na twari andu ingi muno ni tiendu ingi makona confidence ati no imire akore andu amere ndira mundi support yo ndina kurikana ngene ta condition yakwa na andu nyingi ni mari na witikio na nie no haria njuga atiriri kuri tiganire na ni njira gaithengi tonda yari ndu mu no usaba munene muno kumira no kera andu no nyende ona ni mundi support thiga wakirisia ro tondu njue mathina maingi ma andu aku nikuo ngurire na no nyone njuga atiriri tikwa tondu ndina mathere ndiketa gu support andu aingi na ndituge twathiite wega muno thiini wa andu makiria andu nomination ya andu kumakire 10 ndari namba 2 ugo no akiona ndikainya muno ndatiyo hanagira gaithengio to no kukayo ni ire ruti jagirire ure kainyare ni ukinyanagiria mahinda na maundu niria rigo atirwa ni kinu gwathanari nitowere no ari kwa chance na no ari hera chance mundu mumu niguo ni na ndenda hikatiriri tukirikirito turagio turikireirie ndenda waririe mundu wi haria ogate hindi wakinyire hindi ukigua tari owe tu urite maitho thi ngima andu cio nio matumaga ringi tuike tabarira ici nigetha mundu aigue ndari thi yake hika ndukiariria mundu riu ugite na challenge utarari nayo na mundu reciria ndangirugama giti ati tondu ega condition iteria wi nayo na no gucoka ngurie kana no ugenda gutuika MP na no rugame MP ariria mwirore okay njuge mwirore witu ndirakena mundu ino thitu utwarite hamwe na ithuĩ na njuge wi hau na nĩ gwato mũtũrĩ ũkinyĩte mũico reke njuge ata ũkorwo nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mega na thĩinĩ wa ũtũũro ũkoragwo nĩ ambato na mĩikũrũko gũtĩri ũtũũro ũngĩkorwo wĩ mwega tondũ no tũtũriganĩrwo kwĩ Ngai na wĩ matu-inĩ na ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo-inĩ ũyũ rĩrĩa ũkorwo na wĩ muoyo-inĩ ũyũ wĩra Ngai thengio tondũ nĩ chance nĩ akũhete ya mbere kĩega gũka wega na no korwo nĩ enda gũkũhe chance ĩngĩ ya kerĩ ũguo reke tũtige andũ a gũkua ngoro twĩyũmĩrĩrie na tuge atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ atũĩ nginya tarĩ tuoka thĩ ĩno ũguo mũndũ maragera Ngai no oĩ na nĩkĩo hetwo maugetwo nĩ ũkũhota gũtoria tau no korwo nĩ waheirwo ure maitho no korwo nĩ ũngĩakuire tene no Ngai akĩona ekũhe wanyũike no ũkũra maitho tondũ nĩoneka ĩno ndungatarĩ ĩno njamba nĩ ĩkũhota kũhũrana na ũhoro ũyũ na nĩkĩo nĩahotanĩire kũu guothe tondũ ũhoro mbara ndũrĩ wa ndĩ wiki Ngai akoretwo anyitĩte guoko na agathiĩ akĩhotanagĩra ũguo na andũ ũcio ũragera mũritũ-rĩ Ngai no arĩ kũnyita guoko na bata no kũmwĩtĩkia akũnyita wĩtĩkĩre uge atĩrĩrĩ nĩma Ngai we nĩ waheire ũndũ wĩkĩre thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ũkĩhanĩka no ũĩ Ngai ona kũrĩkĩria no ũĩ na rĩu andũ aingĩ manakua ngoro marĩkia tigiti ikinya rĩmwe tu akinye harĩa hagĩrĩire no agĩkua ngoro ũũ nĩ ingĩha mũtigakue ngoro ũraigua we no mũritũ mũno tega gũkua ngoro tigitie hanini mũno hihi ũrĩkĩrĩrie na nĩ ũgakorwo nĩ ũndũ wa kwĩra andũ atĩ you are living testimony nĩ ũkĩra niĩ ndagereire haha moritũ-inĩ maya na Ngai akĩnduta ndĩ mũhotani tondũ tũgĩthoma na kĩrĩkanĩro-inĩ-rĩ to yuiki ni undu ukoretwo wikuo o ni undu makoto makera moritũ-inĩ na manene maria hota kwa mũndũ ikio mwaki-inĩ akaime muhonge ikio mĩrũthi-inĩ akaime muhotani ũngĩaka ona mũrũ wa Ngai we mwenye no agerie moritũ na no imire muhotani ũguo na ithuĩ-rĩ tũrĩgeragĩra moritũ-inĩ mau tũkoima tũrĩ ahota ũguo ndũgakue ngoro ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo-rĩ uma ndutakaũndũ kĩega thĩinĩ wako tau niĩ maitho mora ndarutire atĩrĩrĩ nĩma nĩ mora na no mũthĩ atĩrĩrĩ kwĩ ngiri nyingĩ cia andũ citirahe mwĩhoko kuri thĩinĩ wa Ngai akanjiga nginya harĩa gacũmbĩrĩ nĩgetha andũ makanyonaga na nĩkĩo ndaige ndikũhumbĩra tawa wakwa nĩngwenda kũmĩrĩa arĩ na arĩ ithe witũ na nĩkĩo ingiuga atĩrĩ kwa andũ aingĩ mũciana nyingĩ igathoma andũ aingĩ makagĩa na maũndũ menamo nĩ ũndũ wa kũra kwa maitho makwa ngateng'era ngatuĩka world champion ũguo nawe-rĩ ũgũtuĩka a champion in your own way kila mtu a world champion in his own way ũguo andũ acio othe-rĩ ũtiga gũkua ngoro ndora mbere tiga kũrora kũrĩa Ngai akũrutĩte na harĩa ũkinyĩtie na kũrĩa kwerekeirie rĩu nĩ ũraigua to ngĩigĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ hĩndĩ yakire
nitweke yakinya ndeto niho twerekeire ri gitigia gukuodia gitaru ri tukwamurira kwa jihari ati yagiye kwa baraya kinya kuri iguru ogo ituge twajirie guku thi twitwabararitie yakinya ne hindi yo ri no igwe nituroigwa twina no tutaguthina mbere no ndu ucio ri no tugoka twire andu no oniguo twiciritie andu itu tondu ni njui Ngai no akamahuthira ni tondu Ngai ahuthagira netha makama sota gucagurania kana thawani niguo no tugera guturi mendete tondu mana nyitirira na ni manyitagira nginya umuthi uyu na thengi ndu akunya kunyita the no nyike foundation tondu ucio ni wendi munene muno wiro ni mwira muingi undu ringi kiuga ni atiri ni andiki mana ka office gwitu tiothe mana teithika hau no nyende guthondeka muno na kuri mundu ngiuka kaimanda aime murakaru tondu na teithio ringi no ria kwendete ateithio njuge tikwenda gwitu tono na tungeta gutei ona president witu Uhuru kana no ndureke tungikiwa ruta Bill Gates mahata matigeta guteithia mundu wothe maybe wana kamuroke mutheni ateithika no kathutha kuna ateithika riki kurika no teithia kwendaga tiguo kwendaga no kagira kaithengio ndu aria mana okara makamukiro uteithio thini wa office tu tondu mathia makera ndu aria matuika ta ambassadors kumiri tugite office yo na tugateithika na matare mateithika ni mate okua ngoro to no wathi handu hangi kimahoeraga haria muru agikira ucienge agathie agateithika to muru ngiota kuingira murango office tu kana kundio wanyoike ena mwihoko munene ateithike kaigwa rike ta ngoro yake ta kuwa ngoro muno to ringi mana mwihoko wa jiki ne kunde no ria wakware mari tiga kumena na kugwa no ritu to ringi ndare muno wikate ni guteithia kwa ihinda riu no ngayadikia no hoti no wikate digi no mundu to na dana ria ciende cia ringi muno dana kinyaga ciende cia ringi muno getha kinya hau kinyite ugo nani no nyere ukinya ngo ciende ni andu ingi na kuri na kuni andu ciende gia kwa maririre ni getha mateithike ni wega mwirori kumenya ati toguo raigua mundu gwitwo aya ni rwanyike kiuga ateithanagia kuringana na capacity ria na ria arahota uguo ngikorwo nduri wateithika uthiete office yake ukamukue maybe no ukorwo hindi ingi ni ugagioka ukore uteithio wa gwe president na ni ona kaito amutu muhoyaga na tu atumurikanage magina tutu andu ona kaito ndahigayo ndu ndaikeyo kuri mahoya magecokagio kwa ndaikeyo kuri makua mieri kuri makua nginya miaka ona ugakua no kaino akamariha kugera njiaro ciaku ĩni riu hena undu mwe ndirenda gutuma Mr. Wanyoike niguo anona andu amara kwirorera niguo ni roreri na ni family ya Githaku TV niguo ndukimahoya ma subscribe ni ngihoya inyue eroreri a Githaku TV ningi muhoya mu subscribe na nigetha tutukia gutwara rugendo ruru na nigetha tuhote kumiriria ngina ya ngingi na ni wega mwika mukirwagira to ni gibindi ni TV eciriti andu acio makute ngoro hau ona yo kute ngoro hau ukona ndu kuria Ngai arutite andu kuria rukumbu-ini akamambararia ona eno kaino ari kuruta kuru kumbu-ini wa mbaru ikare hari umugi subscribe nigetha maundu mathina njirere yagiriire good muroreri ni uguo werwo ni Mr. Henry Wanyoike ni wega gu subscribe na toria ngũria twi mukawa-ini witagwo Villa Park aria makoragwo na swimming pool na ni kundu kwega gwa kunyua gacai kuria nyama choma na kuhuruka ni kundu kwa magegania na kwina hall ya micemanio na ndikirihagio goro na ni wega gugiuka gukionera maundu maya uria marathie na mbere guku turi ni ka Bete constituency na twi ward ni etagwo Gitaru ward ni kwarugamite mundu wa gukuri kudarugamite na ni thengio muno ni gukorwo na ni hostitwo ndiratika muno ni ndu wa thini wa andu angi ingi mungithire gwita no muno ni njagiriire na ni ngwira gucokeria ngatho ni ndu wa mundu wothe wananyitirira na especially my family na tuta my guy Paul Huba ni ndu wa wira mwega makoto manyitirire naguo tondu hau kinyite ri hinya ni uhuthikite na magetikira kuhuthirwo ni Ngai nigetha marugame nani umundu wothe nyite wananyita itemi ria kurugama na kana nginya kuhoera Ngai amwituria mwikite wega na muririkanite tonyu mungi akwa mwinu muritu-ini Ngai akakorwo akimukarugamia ihoya mwahoire Wanyoike na kiena hota unake Ngai akamu mugikage na undu Ngai akamuririkanaga ona thank you Mr. Macharia ni wira mwega karibu sana na family yaku ni itakena muno ni wira mwega urutite ni ndu wa kure nigeto guturehe haha ni tuhote kumiriria our brothers and sisters acia hinyirire niguo ni ndakena muno na ndo na njugire riki eroreri muthina mbere gu subscribe good no angenia muno Mr. Wanyoike because you are such a humble man
Ngai atũrathime na thiĩ na mbere na gũkwambararia mũno, athiĩ na mbere na gũkuonekanĩra na njĩra nene. Mwĩroreri nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa warũgama na ithuĩ na gũkorwo ũkĩrorera. Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega. Mwĩhĩtwa no ũrĩa ndehĩtire ngiuga atĩ niĩ ndoigire ndikaruta wĩra wa ngoma wa Ngai wĩ mũingĩ ũkaga aruti, na rĩtwa no rĩrĩa mũndũ nĩ macaria wa Wairimũ haha nĩ Gĩthaku TV. Tabarĩra nĩ nguraro cia mũtũrĩre. Ngai akũrathime, atwarane na agakwarĩria inyuĩ arĩa wega, amũrĩkĩre nyarĩrĩ ciaku itigaikũrũke kwa ngoma. Shalom, shalom, shalom.